Thutha wa Senator Samson Cherargei kwendekithia watho bunge-inĩ ya Seneti gũtunyũkithia President Mũhurũku wĩra marĩhi make ma ritaya, rĩu aikari a Mombatha moigĩte Uhuru akoretwo agĩtũngio mĩnyamario mĩingĩ nĩ thirikari ya Kenya Kwanza ona thutha wake kũneana wathani na njĩra ya thayũ. Ũma nĩ atĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta wa mbere nĩ ekire thirikari ĩno ĩkuo gĩtĩo kĩnene mũno na akĩneana rũhiũ hatarĩ na bunjo, hatarĩ na haro. Kuga nĩ kũmũima allowances ciake nĩ mahĩtia manene, nĩ kũmwagira gĩtĩo, agĩrĩirwo nĩ kũheo kĩhoto gĩake na gĩtĩo gĩake na mũno makĩria kũhoyo advice hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ bate Uhuru ahũra thimũ peke yake makaje kuga atĩ nĩ siasa, ara nĩ siasa ĩrĩkũ? Ke siasa itaroka, ke matagũciona. Nginya mone Uhuru igũrũ wa rori agĩtuonie direction. Kako nĩ mathũkĩtie bũrũri, nĩ metĩkĩra nĩ mathũkĩtie bũrũri. Kusema na Uhuru aondolewe marufurufu yake, huwa tunasema ni ukabila, ni uuni na si kazi nzuri. Hakuna, hiyo ni kutaka kumnyamazisha kama mtu, lakini katiba inampatia ruhusa. Maroiga mũtongoria wa bũrũri Mũhurũku wĩra nĩwe mũgathe Uhuru wa Kenyatta arĩ na kĩhoto gĩa gĩgatiba kwaria maũndũ mangĩ ũteti ona kũnyita mbaru mũndũ ũrĩa ekwenda. Hata Cherargei mwenyewe maneno anayotoa ni maoni yake na sababu analindwa na katiba. Kwa nini yeye Uhuru wakati anatoa maoni mtu anasema umeingia kwa siasa? Siasa gani hiyo Uhuru ameingia? So Uhuru ana haki ya kusassociate na disassociate with anybody he wants. Gutire president wa Kenya uri wekora Uhuru eketwo ati polisi yake ciendagio 500 hara bypass. Hiyo ni mahitia. Tuonaga ati nginya maundu mangĩ marekega ati nginya ciana ciake ithia gucambũrĩrwo utuku. Ũguo gũtingĩhotekeka na no acio nĩguo mareka maundu macio. Kahinda-inĩ kau moigĩte Senator Samson Cherargei nĩ kũhũthĩrwo arahũthĩrwo ũru nĩ thũ cia Uhuru wa Kenyatta. These are just backing dogs. There is the dog behind him. Mtuma ametuma apime maji aone reaction, lakini kwa sababu najua parliament imekuwa compromised uende kapita, lakini there is also constitutional rights of sovereign of people. Tutaandamana mpaka Uhuru apewe haki yake kikatiba. Akitoa maoni usimuweke kwa mdomo ati ameingia siasa. Siasa gani? Na hata kama ni siasa basi ni haki yake. Neta nguruwe igereirwo metha igũrũ na ungiona nguruwe metha igũrũ no mwaka we urie no meigĩrĩire ura nĩ gũtũmwo atũmĩtwo tondũ maũndũ mambĩrĩirie kũgweta kuma tene. Marutĩte ndũmĩrĩri kũrĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta makĩmwĩra ndakae kũguoyohio nĩ mũndũ o wothe. Sasa tunaelekea mwaka ujao na Uhuru atapiga kura, ama Cherargei anataka kutuambia Uhuru ataenda kupiga kura? Ile kura Uhuru ataenda kupiga, Cherargei anataka kumwambia atapigia nani? Si Cherargei ataambia Uhuru kura atapigia nani? Maya magĩthiĩ na mbere gĩkundi gĩa sheria mtaani hamwe na wakili Shadrack Wambui nĩ mambĩkĩte cira igoti-inĩ rĩa Milimani makĩenda kũrũgamio kwa ihinda ndereti ĩgiĩ watho ũyũ wa kweheria mbeca cia nyongerera iria iheagwo mũgathe Uhuru wa Kenyatta nginya cira ũyũ ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Rĩu maitho mothe merekeirio igoti-inĩ rĩa Milimani kũrora mwerekera ũrĩa rĩkũruta igũrũ rĩgiĩ cira ũyũ, gũkũ nayo mbunge ya Seneti igĩtanywo kwambĩrĩria ndereti ĩgiĩ watho ũyũ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.